That's it. Gwĩtĩna rĩngĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ mũrĩkĩtwo rita rĩrĩ gĩkuruhanio na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩĩna kĩa muingi. Makĩria thutha wao kũremwo gũtarĩria ũrĩa mamirioni ma mbeca cia muingi na iria igayagĩrwo mbunge ĩno ciahũthĩkire. Let me give you a guide. Spika Stephen Ndisho na karani Simon Rogo nĩo marũgamĩrĩire mbunge ĩno hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ kũnyabara ũhũthĩri wa kĩgĩĩna kĩa muingi CPAIC. Magĩtanywo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩĩna kĩrĩa mbunge ĩno yagaĩirwo gatagatĩ ka mĩaka ya kĩgĩĩna ya 2015, 16, 16, 17 na 2017, 18. Na haha mekora hatĩka-inĩ thutha wao kũremwo gũtarĩria ũrĩa muigana wa ciringi mirioni 15 ciahũthĩkire. Hĩndĩ ya thabarĩ ĩrĩa yatabanirio nĩ gĩkundi kĩa MCAs a mbunge ya kaunti ĩno ya Kiambu mũciĩ-inĩ wa Tel Aviv bũrũri-inĩ wa Israel. Na gũthũkia mũno rĩthiti iria megũtemanĩtie kamĩtĩ-inĩ ĩno ikwandĩkĩtwo na moko ũndũ ũrĩa wonekire kũrakaria maseneta aya. Documents which the auditor had claimed were given as receipts for travel to Tel Aviv without dates and without which were handwritten. It all ties in. And that is precisely what I'm saying, for the committee's mind to be clear as to where the loopholes are, that these expenditures would be unsupported, is also in the record. That you have not supported an expenditure of 15 million. Your budget for travel has grown so big. Igũrũ rĩa ũguo mbunge ĩno nĩ ĩremirwo gũtarĩria ũrĩa kĩgĩĩna kĩngĩ kĩa muigana wa ciringi mirioni 45 kĩahũthĩkire. Kuona rĩthiti na maratathi marĩa matamanirie mbere ya kamĩtĩ ĩno megũtarĩirie ũrĩa ciringi mirioni 15 harĩ icio 45 ciahũthĩkire. This documentary evidence, these things, they were not availed. Why? Are you saying, well, let's start straight? Were they availed? No, they were not, Honorable Chairman. Is there a reason? I'm not able to cite any reason, Honorable Chairman. Speaker, is there a reason for not availing them? I think, as the clerk says, there is no reason. No na kũrĩ ũguo ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ga Spika Ndisho na seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩyumĩririe na njĩra nene gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Spika Ndisho agĩũkĩrĩra wa Matangi nĩ kwaga gũthiĩ kwarĩria mbunge ya kaunti ĩno rĩrĩ mwena-inĩ wake wa Matangi. Amũkĩrĩire akiuga ndarĩ hĩndĩ angĩnyitanĩra nao gwakinya nĩ kũmũrĩka ũhũthĩri wa kĩgĩĩna kĩa muingi kaunti-inĩ ĩno. Kiambu must do better than it is, but we have a lot of reckoning to do, and I want to say that as the person charged with the oversight of that county, that we will then have to take this a bit higher than this engagement. Since 2017, 18, 19, and even this year, I've pleaded with my senator, please come and show us where we may be going wrong. I would like to request the chairman to prefer upon my senator to kindly agree, because we have just about years to go, that before we finish the wrap, year 3 appears to us. I cannot advise you not to send your members to go and give receipts that are handwritten in Tel Aviv to say that they have paid 15 million. What advice would you be needing to know that that is wrong? What advice would you be needing for your officers to sit in the office and incur an expenditure of 45 million and not provide receipts for 30 million of that amount? Because of lack of that attendance from our MP to his constituents, that is why we have really landed into this very big problem. Except those who are... Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.